ĩkahithũrania ngero nĩ ibangĩtwo wega nĩ maũndũ marĩa mabangĩtwo nduma-inĩ, maũndũ ma ngero hihi ona maũndũ megiĩ ũitangi wa thakame na maũndũ hihi ona mangĩcoka gũtuĩka nĩ ma njũragano. Nĩ gũkoretwo na mĩbango ĩno yothe na ngathĩti-inĩ ĩno ĩrahithũrania maũndũ ũrĩa makoretwo magĩbangwo na arĩa mahũrĩtwo mbica karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Hena mũndũ ũretwo Antonella Kakuko, nĩ propagandist wa kĩama kĩa UDA. He mũndũ wĩtagwo Calvin Sokoth, nowe wĩtagwo Gaucho, ũyũ nĩ political mobilizer. He mũndũ wĩtagwo Don Peter Kamau, nĩ etaga The Don mĩtambo-inĩ, nĩ propagandist wa kĩama kĩa UDA e mĩbango-inĩ ĩno yothe. He mũndũ wĩtagwo William Kamket, nĩ MP wa kũrĩa Tiaty, ũndũ ũmwe na Elizabeth Waithera, rĩmwe nĩ etagwo Liz wa Sakaja. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrahithũrania maũndũ mau mothe. Bũrũri atongoria a Kenya oro ũndũ ũmwe na athikĩrĩria ceceni ya Kameme FM matigĩtwo magegete mategwĩtĩkia thutha wa ndeto cia magigi ciĩgiĩ maandamano marĩa mabangĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z ma mũthenya wa rũciũ, makĩririkana mbeũ njĩthĩ arĩa makorirwo makĩũragwo kana makĩhũrwo rithathi mwaka mũthiru hĩndĩ ya kũregana na watho wa kĩgĩna kana Finance Bill. Rĩu maũndũ marĩa mahithũrĩtio nĩ ngathĩti ya The Standard nĩ atĩ nĩ kũrĩ na andũ mabangĩte gũgathararia mĩrũrũngano ĩno ya thayũ ĩrĩa Gen Z maugĩte matigakorwo na mbara o tiga Bible, maĩ na thimũ. No mwena-inĩ ũngĩ ngathĩti ya The Standard nĩ ĩhithũrĩtie atĩ kũrĩ na njangiri ciethetwo nĩguo gũgathararia maũndũ maya mothe, ta ũrĩa mũthathaũri wa magathĩti wa Kameme FM Gatonye wa Mbũgua ahithũrĩtie na gũtiga Akenya na Gen Z mategwĩtĩkia kuona mũthenya wa rũciũ maandamano maya nĩmaroneka gũkagaya na gũthũka ona mũno makĩria gũkĩra ma mwaka mũthiru, ta ũrĩa ngathĩti ya The Standard ĩhithũrĩirie Akenya. Listen what Gatonye has reviewed live. Na nyambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti na mũthenya wa ũmũthĩ ĩrenda kũhithũrania andũ arĩa me mĩbango-inĩ wa kũrehe njangiri cia gũtharĩkĩra na kũgera Gen Z ngero hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo gũkanakorwo ĩgĩkĩka mũthenya wa rũciũ. Hamwe na arĩa marabanga maũndũ maya, kũratuĩka nĩ andũ meuga kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi nĩ harĩ na MPs Kĩhĩri kuma mwena wa Rift Valley, no harĩ na MPs angĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Hena aruti a wĩra secretariat ya kĩama kĩa UDA, na no kũroneka andũ angĩ na anene a honge cia gĩthirikari iria ciĩtagwo parastatal, andũ acio othe me mĩbango-inĩ ya ũgeri wa ngero mũthenya wa rũciũ. Aya othe nĩ makoretwo mena mĩcemanio ya thiri, nĩ mĩcemanio ya kũbangĩra mĩrũrũngano ĩno ya mũthenya wa rũciũ, Gen Zs makĩenda kũririkana mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa moimĩrĩte barabara nĩgetha mũgambo wao ũkorwo ũkĩiguĩka nĩ thirikari no handũ ha gũthikĩrĩrio. Gen Z nĩ kwanangwo manangirwo magĩtũngio ruo na angĩ magĩtũngio ikuũ, nĩ ũndũ wa kumĩra gũkorwo makĩyaria ũhoro wĩgiĩ Finance Bill na mũtaranda wa magoti ũrĩa wabangĩtwo. Mũbango ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ njangiri nĩ ibangĩtwo iria igoka kũruta ngũĩ na kũgera ngero nene mũno, nĩgetha gũcoke gũtuĩke atĩ ngũĩ ici ciothe ciarehwo nĩ Gen Z na magĩkorwo maimĩrĩte nĩ ũndũ wa mũrũrũngano. Njangiri ici kũratuĩka nĩ ikaheo matharaita ma mĩthemba yothe, nĩ ikaheo hiũ na kũngĩ nĩ igakorwo ikĩheo mabanga, no gũbangĩtwo nĩ igakorwo ikĩheo nyori na mathimbo. Na ũthuthuria wa ngathĩti ĩno nĩ ũhithũranĩtie wega mũbango ũrĩa wĩho, kũratuĩka ĩno nĩ mĩbango ĩrabangwo nĩ andũ anene thirikari-inĩ. No kũrĩ na andũ arĩa makoragwo magĩtheremia propaganda cia nenda thirikari-inĩ, na andũ makoratuĩka amwe marĩ andĩki a mohoro tene, no rĩu aya andũ aya nĩ matuĩkĩte a mwena wa gĩthirikari na nĩo marahũthĩrwo kũruta mawĩra ta maya ma gĩko kũringana na ndũmĩrĩri cia thĩinĩ mũno. Ici nĩ ndũmĩrĩri irutĩtwo nĩ andũ amwe me thĩinĩ wa mĩbango ĩno. Njangiri iria thũkanu mũno kũratuĩka nĩ ciethetwo, na nĩ kũratuĩka atĩ njangiri ici nĩ igakorwo ikĩigwo kũndũ gũtiganĩte gũkũ Nairobi na ikaheo wĩra atĩ wa kũhũra na kũgera ngero andũ arĩa maragĩkorwo maimĩrĩte mĩrũrũngano. Oho nĩ kũbangĩtwo ũrĩa andĩki a mohoro arĩa monagwo matarĩ a mwena wa gĩthirikari magagĩkorwo magĩcambithio na angĩ macoke gũtuĩka nĩ megũtharĩkĩrwo. Mũbango ũyũ wothe nĩ mũthondeke na kũrerwo atĩ njangiri nĩ igatigĩrĩra maũndũ maya mothe nĩ magekwo nduma-inĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũgagĩkorwo ũgĩkwo nĩgetha maũndũ matigacoke kũhithũka. Na ngathĩti ĩno ĩraiga maũndũ maya marekwo nĩgetha ndeto itiganacoke gũtuĩka nĩ ciarũmĩrĩrwo, koguo thimũ nĩ ĩgakorwo ĩbangĩirwo ũrĩa mũndũ wothe wĩna thimũ ĩgacoka gũtuĩka nĩ yaiywo nĩgetha thimũ ĩyo ndĩgacoke kũhũthĩka kuoya video. Oho thimũ nĩ ibangĩirwo mũno tondũ nĩ ũkũririkana, borithi makoretwo makĩgera ngero na maũndũ maya mothe makoretwo makĩhithanio nĩ thimũ. Koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩa borithi, tondũ borithi no marehokwo atĩ nĩ magagĩkorwo magĩka maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo, maũndũ maya mothe marenda kũhithanio, koguo thimũ nacio nĩ ibangĩirwo ũrĩa mũndũ wothe ũkoneka na thimũ na mũno mũndũ agakorwo akĩhũra mbica kana kuoya video ũrĩa andũ ta aya magacoka gũtharĩkĩrwo nĩgetha ũma wa ndeto ndũkanacoke gũtuĩka nĩ ũkumbũka. Kiumia gĩthiru njangiri imwe ta ici nĩ ciareketio gũkũ Nairobi nĩgetha mĩrũrũngano ya gũũkĩrĩra njũga cia borithi yagithio kĩene. Hĩndĩ ĩno nĩ tuonire thimũ ikĩiywo, na mũthenya wa rũciũ maũndũ maya no mabangĩtwo. Thimũ ici imwe iria ciaiyirwo mũthenya wa kerĩ kiumia gĩthiru, nĩ irũmĩrĩirwo na ikoneka atĩ tayarĩ irio na njangiri ici, na maũndũ ta maya no mabangĩtwo gwĩkĩka mũthenya wa rũciũ. Ona thimũ ici ikĩonekaga wega arĩa maciyĩte marĩ onacio. gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakinyĩrwo nĩgetha andũ aya maiyire thimũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano macoke gũtuĩka nĩ mekũnyitwo. Na mũbango-inĩ ũyũ wa ũitangi wa thakame kũratuĩka hena andũ erĩ anene arĩa kũĩkaine nĩo makoretwo magĩka mĩcemanio ya kũbanga ngero ciothe igakorwo ikĩgerwo gũkũ Nairobi. Andũ aya erĩ nĩo me mĩbango-inĩ ya tharĩko ciothe, na kũratuĩka maya nĩ maũndũ mabangĩtwo na makarĩka, na tayarĩ andũ aya nĩ makoretwo mena mĩcemanio ya ũtukũ, na makoretwo mena mĩcemanio na nyanake iria kũratuĩka nĩ igakorwo waganu-inĩ ũyũ wothe. Koguo hena andũ arĩa nene mũno na nĩ makoretwo mena mĩcemanio ya kũbanga maũndũ maya mothe mũbango-inĩ ũyũ wothe. Ngathĩti nĩ ũraiga ona borithi marĩ oho thĩinĩ, na borithi nĩ merĩtwo atĩ nĩ makagitĩra njangiri iria igakorwo igĩũka gwĩka ngero. Na gaka nĩ kaũndũ konekanire kiumia gĩthiru haha, na nĩ handũ hena guoya mũno atĩ borithi no makorwo makĩnyitanĩra na njangiri cia wĩkinaĩ. Kiumia gĩthiru njangiri cia wĩkinaĩ nĩ cionirwo irĩ mwena ũmwe na borithi, na borithi nĩ monekaga makĩrekereria macangiri ta maya makorwo magĩtua matuka na makorwo magĩtheca andũ tũhiũ. Borithi mekaga maũndũ maya kana maũndũ maya mothe mekagwo borithi marũgamĩte oro ũguo matekũria macangiri, na rũciũ mũbango no ta ũyũ atĩ borithi magagĩkorwo me mwena ũmwe na macangiri. Tayari njangiri ici kũratuĩka nĩ igũrĩirwo thiarĩ na ikagũrĩrwo nyori iria igakorwo ikĩhũthĩrwo kũhehenja andũ mĩtwe, na nyori ta ici nĩ irĩkĩtie kũrehwo gũkũ Nairobi. Ndeto njitanu nĩ ũroiga atĩ nyori na thiarĩ ici ciothe ithondekeirwo kĩganda private kũrĩa mwena wa Nanyuki, na atĩ gĩkĩ nĩ kĩganda kĩa mũteti wĩ ngumo mwena ũyũ wa Nanyuki kana tuge mwena wa Laikipia. Thimũ kũratuĩka ici cia gwĩka maũndũ maya mothe nĩ ikoretwo ikĩhũrwo, na kũratuĩka maũndũ maya mabangĩtwo na makarĩka, na nyori na thimũ ici ciathondekwo ciacokire gwĩkwo marori, gwĩkĩrwo marori-inĩ ma borithi, na kũratuĩka nĩkĩo kũhotekekete atĩ ici nĩ thimũ ciumĩte kũrĩa mwena wa Nanyuki na igakorwo ciũkĩte nginya gũkũ Nairobi irũgĩte nyambo ciothe iria ikoretwo ci cia borithi. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie kũria rũhonge rwa borithi kĩũndũ gĩkĩ, no borithi nĩ mararegire kwaria biũ, ũira wothe wĩho, no ngathĩti ĩno ĩrauga borithi gũtirĩ ũndũ maroneka magĩka nĩgetha mĩbango ĩno yothe ĩgagĩcoka gũtuĩka nĩ ĩgũthatio. Borithi nĩ mahetwo ũira atĩ mĩbango ĩno yothe ĩho, no ũririkane borithi marĩ o thĩinĩ wa mĩbango ĩno, koguo borithi ona marĩrio nĩ ngathĩti ĩno borithi matinenda kwaria no gũkira marakirĩte. Ngathĩti ĩno oho nĩ ĩmenyete atĩ mĩbango ĩno yothe ya ngero nĩ mĩbango ĩthondekeirwo kũrĩa City Hall, na to City Hall kũratuĩka hena ũnyitanĩri wa abithaa nene a gĩthirikari, na ngathĩti ĩyo nĩ ĩmenyete wega atĩ hena command hierarchy, atĩ anene me harĩa maroimia ũnene wao, he arĩa me harĩa igũrũ, na kwĩna nyinyi ao gũikũrũka o nginya kũrĩ njangiri ici iria igagĩkorwo ikĩgera ngero. Hena command ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩkiuga maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩikara, na command ĩno ĩhana ta ũũ. Harĩa igũrũ nĩ ndakorwo ndagweta ndoiga hena abithaa ĩrĩa nene mũno thirikari-inĩ, acio nĩo anene a mĩbango ĩno yothe, na hihi ona njũragano iria ingĩoneka acio nĩo magagĩkorwo makĩbanga maũndũ macio mothe. Rungu rwa acio erĩ ndagweta anene mũno thirikari-inĩ, hena timu ya andũ atandatũ, na andũ aya atandatũ haha hena gavana ũmwe na hena MPs atano. O mũndũ haha nĩ kũratuĩka nĩ agaĩirwo wĩra wake wa gũkanaruta mũthenya wa rũciũ. Timu ĩno kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ Juni 16 mbere ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa kerĩ ĩrĩa yarĩ ya gũũkĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang. Ĩno nĩ timu yagomanĩte mũkawa-inĩ wa Sarova Pan Africa Hotel, na mabangĩte gũkorwo makĩbanga njangiri kana macemanĩtie gũkorwo makĩbanga njangiri iria igagĩkorwo ĩgĩtharĩkĩra andũ, na maũndũ maya nĩ macokire kuonekana mũthenya wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku. Timu ĩno kũratuĩka nĩ harĩ na gavana ũmwe toguo ndagweta, hena MPs erĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, hena MPs erĩ kuma kũrĩa mwena wa Kisii, na hena MP mũtumia nake oimĩte gĩcigo kĩa Rift Valley. Mũcemanio ũyũ wa kũbangĩra maũndũ maya mothe warĩ mũkawa-inĩ ũguo ndagweta wa kũrĩa Pan Africa, na nĩ mũcemanio waikarĩtwo thĩ mathaa merĩ mĩbango ĩno yothe ĩkĩbangwo. No ũyũ kũratuĩka nĩ mũcemanio atĩ kũratuĩka wekĩtwo hena rũtha rwa andũ aya erĩ anene mũno thirikari-inĩ. Ũririkane thĩinĩ wa ngurubu ĩno ya kũbanga hena gavana, no gavana nĩ arerwo tiwe mũnene. Hihi no wambĩrĩrie gwĩciria nĩ andũ arĩkũ mangĩgĩkorwo marĩ anene gũkĩra gavana, tondũ gavana e thĩinĩ wa andũ aya me haha rungu rwa aya erĩ anene aya atandatũ, koguo gavana tiwe mũnene, hena arĩa maragĩcoka gũtuĩka nĩ wanene. Mũcemanio ũcio wa Pan Africa nĩguo wabangire njangiri iria njũru mũno cikorwo igĩethwo nĩgetha ikorwo igĩtharĩkĩra arũrũngani, na aya nĩ arũrũngani, kana wabangire arũrũngani arĩa mokĩte kuga borithi matige kũraga andũ, na mũthenya wa rũciũ maũndũ maya mothe kũratuĩka no magagĩkorwo magĩcokera. MP wa Tiaty wĩtagwo William Kamket nĩ arũigĩte ndeto ĩno wega atekũhitha, na akahithũrania atĩ njangiri iria ikorwo iria iragera ngero gũkũ Nairobi atĩ ciarehetwo nĩ Sakaja. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ ararĩtia kũiga njangiri ciabangĩtwo nĩ Sakaja, na kũiga andũ matige kũrĩra oro kaũndũ karĩa konekaga ge kanini atĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo maũndũ maragĩkorwo mabangĩtwo biũ. Kamket nĩ aroigĩte atĩ rũciũ nĩ mararehe njangiri cia kuma kũrĩa Pokot macirehe gũkũ Nairobi nĩgetha itharĩkĩre andũ, na akoiga andũ nĩ makona ruo matarĩ mona na nĩ magagĩkorwo magĩtũngio mbara ĩterĩga kuonekana. Ndũmĩrĩri nĩ iroiga atĩ ĩno mĩario ti mĩario oro ũguo, ũyũ nĩ mũbango tayari ũrĩkĩtie kũbangwo. No ngathĩti ĩno ĩgĩka ũthuthuria wayo nĩ ĩrahotete kũhithũkia nginya ndũmĩrĩri cia WhatsApp. Nĩ ĩraingĩrĩte, ĩrarĩ na kĩũndũ gĩa kũingĩra na kuona ndũmĩrĩri cia WhatsApp kũrĩa mĩbango ĩno yothe ĩkoretwo ĩgĩbangĩrwo. Na ĩno nĩ mĩbango ya ngero nditũ mũno ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩbangwo kũgerwo mũthenya wa rũciũ gũkũ Nairobi. Mĩbango ĩno tayarĩ kũratuĩka nĩ mĩheanĩre mbeca, na ngathĩti ĩno ĩrauga ĩbangĩtwo with chilling precision, atĩ nĩ ngero cia kũmakania iria ibangĩtwo na ikabangwo nginya gatiritiri. Waigua ngero hihi nĩ nginya maũndũ ma njũragano, na mũndũ wa thĩinĩ mũno maũndũ-inĩ maya mothe nĩ aretĩkĩra akoiga nĩma ĩno nĩ mĩbango ĩkoretwo ĩho, na akoiga mĩbango ĩno nĩ ĩbangĩtwo, na akoiga ngavana na MP aya ndagweta atano o ũmwe wao nĩ ahetwo wĩra wa gũkanaruta nĩgetha mĩbango ĩno yothe ĩcoke gũtuĩka nĩ yakinyanĩra. Ngurubu cia mĩbango ĩno ici ndagweta mĩbango ĩno ya njũragano, na maũndũ maya ma tharĩko na ũitangi wa thakame nĩ ngurubu cigana ũna, no ngathĩti ĩno ĩrahotete kuona ngurubu inya cia WhatsApp. Ngurubu ĩmwe ya WhatsApp ĩretwo 60 day work plan, ĩyo ĩngĩ ĩretwo team Wandau, ĩyo ĩngĩ nayo ĩretwo team content, na ĩngĩ nayo ĩgetwo project deliver the plan. Members arĩa me thĩinĩ wa ngurubu ici cia maũndũ maya ma kũbanga ũitangi wa thakame na hihi na maũndũ ma njũragano, amwe nĩ kũratuĩka nĩ ministers a gĩthirikari, angĩ nĩ magavana, kwĩna blogger, kwĩna PSs na kwĩna andũ angĩ arĩa me uge na arĩa mena ũnene wa gĩthirikari. Mũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe nĩ arahithũrania na akoiga amwe nĩ mararia wega, makoiga maũndũ marĩa mageka mũthenya wa rũciũ, no amwe me thĩinĩ wa ngurubu ici atĩ matiraria no gũthoma marathoma mĩbango ĩno yothe makirĩte. Ground work yothe ĩrabangwo nĩ mũndũ wĩ thirikari, nĩ mũtaaramu wa nenda ũrĩa wĩtagwo digital strategist. Kũratuĩka ũyũ nĩ ũrabanga maũndũ maya mothe, nayo execution kana ũkinyanĩria wa maũndũ maya mothe atĩ ĩno nĩ mĩbango ĩtigĩirwo mũtumia gĩũteti wĩtagwo Nera, na atĩ rĩtwa rĩake haca mũtumia wĩtagwo Antonella Kakuko. Ũyũ Nera nĩ mũndũ wa thĩinĩ mũno wa kĩama kĩa UDA ũrĩa ũkoragwo akĩka maũndũ ma ũkinyanĩria, na atĩ mũno akoragwo akĩhũthĩka na ũtheremia wa propaganda cia thirikari nenda-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩna maratathi mothe megiĩ mũtumia ũyũ na ĩkona nginya nĩ arĩhagwo mũcara wa ciringi 103,000. Nera ũyũ ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ nĩ mwakia wa mĩaki, na wĩra ũyũ nĩguo akoragwo akĩruta na nĩ ohĩgĩrĩire wĩra ũyũ. Wĩra wa gwakia mĩaki nĩ wĩra akoragwo akĩruta na njĩra njega mũno. Nĩ akoragwo e mũtongoria wa ngurubu kĩhĩri cia WhatsApp, na ici imwe nĩ ngurubu cia mĩbango ya ngũĩ na maũndũ maya ma mbara na maũndũ ta maya ndagweta ma ũitangi wa thakame. Nera ũyũ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ mwĩtigĩre mũno tondũ atĩ thengia wa mũcara nĩwe operations money bag, na njĩra nguhĩ nĩ mũndũ ũkoragwo na mabeca ma mĩbango ta ĩno yothe ya nduma, na nĩwe wĩhokeirwo ndeto ici ciothe cia ngũĩ na maũndũ maya ma haranio. Nĩ agĩtigĩrĩtwo nĩ ũndũ wa kĩbeti kĩrĩa akoragwo ehokeirwo. Nera kũrerwo atĩ gũtirĩ ũndũ atangĩka na nĩ mũhiũ atĩ nginya arũme nĩ makoragwo makĩmuona makainaina, etigĩrĩtwo nginya nĩ arũme. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrũmĩrĩire ndũmĩrĩri iria Nera akoragwo akĩrekereria nenda-inĩ, na nĩ ndũmĩrĩri cia mbara, nĩ ndũmĩrĩri cia mĩkana ya gĩkuũ na maũndũ ma ũitangi wa thakame. Na korwo nĩ mũndũ wa kawaida, mũndũ ũtaragitĩrwo nĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ, ũyũ nĩ mũndũ ũngĩtindĩkĩtwo, nĩ mũndũ ũngĩkorete thĩna-inĩ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ta ici. No we Nera nĩ agĩkoragwo agĩikia ndũmĩrĩri ta ici nenda-inĩ atarĩ na kĩmako, nĩ kũmenya ndangĩgĩkorwo akĩhutĩka nĩ tondũ nĩ arangĩrĩtwo. Ndũmĩrĩri yake ya ica ikuhĩ nĩ arĩoigĩte andũ arĩa mabangĩte kana agahithũria ũrĩa mabangĩte njũragano mũthenya wa rũciũ, na ageta arĩa magoka arũrũngani, arũrũngani arĩa magoka rũciũ akameta marehemu watarajiwa, na tayari ũũ nĩ kuga nĩ mabangĩte gũkanoraga andũ mũthenya wa rũciũ. Ndũmĩrĩri ĩngĩ nĩ ĩroiga atĩ Nera ũyũ kũratuĩka nĩ anengeretwo kana ona akahothithia mamirioni ma mbeca, nĩ mbeca enacio tayari nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ mũthũku, na maũndũ maya ma mathakame ma mũthenya wa rũciũ, na atĩ nĩwe wĩna kĩbeti kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩhũthĩka kũrĩha njangiri iria ibangĩtwo gũkanaruta mawĩra maya mothe. Nera ũyũ marutaga wĩra haha kwa haha na mũndũ wĩtagwo Peter Kamau, na nenda-inĩ ũyũ nĩ eĩtaga The Don. Ũyũ The Don nĩ atuaga atĩ nĩ strategist wa maũndũ ma ICT, no ũtaaramu wake hasa ndũĩkaine. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwĩigĩrĩra atĩ nĩ mũtaaramu wa ICT. Ũrĩa kũĩkaine nĩ atĩ mũndũ ũyũ ũretwo The Don Kamau nĩwe wĩ gatagatĩ-inĩ ka abangi a maũndũ maya ma ũitangi wa thakame na njangiri iria ibangĩtwo gũkorwo ikĩruta wĩra ũyũ, nĩwe conduit, nĩwe wĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marabanga na arĩa maragĩkorwo makĩruta wĩra ũcio. Ona kiumia gĩthiru ũyũ wĩtagwo The Don nĩ arandĩkĩte nenda-inĩ ũhoro wa maũndũ marĩa njangiri iria ireketio cigeka, na maũndũ mamwe akoretwo akĩaria nĩma nĩ maũndũ macokire gwĩkĩka. Hena mũtumia ũngĩ ũretwo Elizabeth Waithera, rĩmwe nĩetagwo Liz wa Sakaja. Ũyũ kiumia gĩthiru nĩwe wabangĩte njangiri iria ciagĩrire ngero yothe ĩrĩa yonekanire gũkũ Nairobi, na njangiri ici imwe nĩ ciacokire kũhithũrania cikoiga ciahetwo wĩra nĩ Governor Johnson Sakaja. Ona gũtuĩka we Sakaja nĩ akoretwo agĩkana ndeto ici ciothe akoiga nĩ maheni. Mũndũ ũngĩ wĩ mĩbango-inĩ ĩno nĩ mũndũ wĩtagwo Calvin Okoth, nĩ mwene ĩtaga Gaucho, na Gaucho nĩwe rĩmwe wĩtaga ghetto president. Gaucho mbere yarĩ mũregani, no rĩu nĩ atuĩkĩte mũteteri mũnene wa gĩthirikari. Ica ikuhĩ nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra andũ a rũrĩrĩ rũmwe arĩa areciria matirĩ mwena wa gĩthirikari. Ona nĩ akĩĩtaga ghetto president. Ngathĩti ĩno ĩroiga aikaraga Aikaraga kũrĩa mwena wa Thĩndĩgua, aikaraga Thĩndĩgua kuma hĩndĩ ĩrĩa agĩire mbeca, tondũ rĩu ena mabeca maingĩ. Na ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ kũrĩa slums-inĩ kũrĩa arĩ na uge, rĩu uge wake nĩ wambĩrĩirie kũhwererekera, uge wake nĩ wambĩrĩirie gũthira, gũthirĩrĩkĩra. Kũrĩa Kĩbera, mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra wa gũcokanĩrĩria macangiri aretwo Swale Sonko. Njangiri cia Korogocho igacokanĩrĩrio nĩ mũndũ ũretwo Absalom Odhiambo, nĩ MCA wa gĩcigo gĩkĩ. Na rĩmwe ũyũ Absalom MCA ũyũ no eĩtaga Matakwei. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrahithũrania maũndũ marĩa mothe mabangĩtwo gũkanekĩka, maũndũ ma magigi, maũndũ ma ũitangi wa thakame, na arĩa marabanga maũndũ macio mothe. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like, gũ-share ũndũ ũmwe na gũ-comment, nĩguo ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ, marĩ mahiũ matarĩ marahora. Menyo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Makagai. Stay tuned for more updates.